Hi mwĩroreri wa Barũthi wa Thayu TV. Twĩ gũkũ na Sue all the way kutoka nje ya nchi, okĩte kuona property yake ĩrĩa agũrire gũkũ Konza Phase 1. Kana nĩngũhota gũgũcumĩra, nĩwe ũrĩa hau ũguo, mamu wao nake nĩwe ũrĩa ngwĩciria ũramuona hau. And we have Alfred. Alfred ako wapi? Ndio huyo anapanda hivyo. Good. Ĩno nĩ Konza Phase 2 na ĩno we nĩ ũkĩũĩ ũhoro ũcio, rĩu nĩ tũrĩkĩtie na tũcoke tume haha tũthiĩ Konza Phase 2, na angĩkorwo nĩ ũgũbatara harĩa Konza Phase 2 no tũthiĩte wega mũno makĩria, na rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra brand new, actually kĩndĩ kũmĩta brand new, tondũ ndirĩ ndĩramĩona, no nĩ njũĩ nĩ Toyota Passo, ndiũĩ nĩ KCK kana nĩ KDK. Ngari nĩ ĩkoragwo ĩ njerũ depending na no wone KCK ndũ njerũ na no wone KDK ndũ njerũ, gĩtuge ĩyo nĩ njerũ anyway. Na koguo wahota kũgĩa na mweke wa kwĩhotanĩra Toyota Passo, ngari njega ya kũingĩra Uber wona wagũra Phase 2 Konza. Ndĩ na goro, deposit nĩ merĩ na cash ti 540, installment ti 590, and of course deposit yakwa nĩ 200,000, na no wĩigĩrĩre 100 tũthiĩ kahora kahora kahora, bata nĩ mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩkia ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũguo good news nĩ atĩ wĩna deposit ya 100,000 no wĩigĩrĩre tũthiĩ mdogo mdogo nginya ũkorwo ũkĩhota kũrĩkia property yaku na mĩeri 6. Konza Phase 2 ĩna maũndũ maingĩ mũno mega ta Old Mombasa Road ĩkĩrĩire gatagatĩ, and of course kuma current Mombasa Road gũthiĩ ho nĩ 6 minutes, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega, kana 3.5 kilometers. Rĩu we kaĩ nĩ wa gũcangũrwo ũkwenda atĩa? Namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008.